Kwa ihinda rĩa mathaa matatũ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri irarĩ nduma-inĩ kumana na kũũra gwa thitima, ũndũ ũrĩa thirikari ĩtarĩirie kĩhumo kĩaguo. Issue ĩrĩa ĩrakosire breakage ĩno, outage ĩno kũrĩa Suswa, kũrĩa mwaki ũrĩa umĩte Ethiopia, ũrĩa umĩte Olkaria na ũrĩa umĩte Loyangalani Wind Farm ũcemanagĩria harĩ breaker ĩmwe ĩrakuire ĩrahinga. Rĩu breaker ĩyo nĩyo ĩratũmire system yothe ĩra cascade, twĩtaga cascading of events, na ko nĩ tũrarĩ na adequate infrastructure ĩrĩa ĩratũma atĩ mwaki ona line ĩyo ĩngĩkua nĩ tũkũhota gũtwara mwaki through an alternative route. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira akiuga thirikari ĩrabatara makĩria ma ciringi bilioni 650 nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana. Currently budget ĩrĩa twĩnayo ya infrastructure ya transmission line, we need close to about $5 billion nĩgetha tũhingũre line iria rĩu tũrenda kũhingũra currently. $5 billion hiyo ti ciringi igĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa Ketrako ũrĩa mauma hamwe na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ceceni ya gũthũrima ũrĩa thitima ikaire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya agĩtĩtĩrithia bata wa bũrũri kũigithia harĩ ũtambia mũiganĩru wa mĩtambo ya thitima, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Alex Wachira akiuga gũkorwo na kambuni ingĩ cia kũheana motungata ma thitima gũtikũnina thĩna ũyũ. So these are relatively new equipment. But in a substation and transmission line, you have billions of parts, and just like the breakouts inside your house, actually, once in a while something can go wrong. The solution is always to have redundancy or alternative ways to supply that gadget. So that's the most important thing. Tutingiuga ati Kenya Power ina monopoly na reke njuge ni turani ku invest ona tukiblamaga Kenya Power as a country to invest enough on the energy infrastructure. We need to invest more together rĩu tũhote ku put Ketrako and Kenya Power into to make on the hotspot tondũ to invest it on the infrastructure. No rĩu tondũ kahinda gaka tũtitũramahe resources cia kũigana, na nikĩo ndakwĩra koira tũrĩ na alternative evacuation line thĩna ũcio rũngĩagĩire. Ĩndĩ ona kũhana ũguo, Alex Wachira nĩ atarĩirie wĩrutĩri wa maabitha a rũhonge rwa thitima harĩ gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ watangĩkĩrwo na ihenya. No timu itu ya Kenya Power Ketrako Kenja nĩ marageririe mũno by around 152 nĩ tũracoketie grid and all the customers mwaki na tũtinate the network yothe nĩ kũririkana twaugĩte ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo islanding, and yesterday it worked very well tondũ tũtina lose mwena wa North Rift na West Kenya, so kũ restart system gũtina take long tondũ tũrĩ na mwaki already in the system, so it was just an issue ya go push mwaki to Nairobi okay hydros na tũrambĩrĩria. Report Rainoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thĩũri wa Mbogo.